Aya, thank you so much. Ndĩrenda wambe ũhorere oro ũguo, nyambe nyite ũgeni we ũratwĩrorera gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ĩrĩa wendete, ĩrĩa ũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno, tabarĩra ya njanjo ndĩgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Niĩ ndagĩtarĩ wanyu wa njanjo, ndagĩtarĩ Manyarĩ, karibu sana kuma hĩndĩ ĩrĩa twerekeire mũthenya wa Saturday. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire na tũgacokeria watheru ngatho, nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ ho. Ithuĩ tũkoragwo tũgĩtongorio nĩwe, na ithuĩ o rũcinĩ o rũcinĩ tũkoragwo tũgĩtegemea kana tũcũthĩrĩirie tha ciake iria ciĩragwo they are new every morning, great is his faithfulness. Na ngakiuga atĩ Ngai no nginya arĩkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana we ũratwĩrorera gwa Kameme TV, asante sana we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme FM. Nĩ njũĩ twatire nawe kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmũgwetaga mbere ya Ngai, ngoiga Ngai amũrathime. Karibuni, karibuni sana, na nĩ tũgũthiĩte ona mbere na rĩu tũikere karĩa kerĩ. Na ũngĩrora thĩinĩ wa studio citũ twĩna maitũ wĩ haha na nĩ agũtũgeithia nĩguo tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia inyuothe wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, ti aya aya tigana nao. Ona acio angĩ othe, gũtirĩ mũndũ mũgũthurwo Nĩguo. arĩa maratũthikĩrĩria. Ĩĩ, wĩtagwo ũ? Na arĩa rĩu makĩrĩ hakuhĩ. Wĩtagwo ũ? Ĩtagwo Teresia. Teresia. Wambui. Teresia Wambui. Teresia Wambui, Wambui kuma kũ? Niĩ gwitũ ndaciarĩirwo haha Kabete, no njikaraga Sultan. Sultan Hamud. Ĩĩ, kuo. Njĩra ĩno ya Mombatha? Njĩra ĩno ya Mombasa. Rĩu Na rĩu kĩũria kĩngĩ kĩrĩa gũkũria, wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana? Ndagĩtarĩ nĩ oragia mũndũ mĩaka na akerwo. Kuma 50 ĩyo nĩ igana, ona kĩbandĩ ndigire. Ate kuma? No ngari kuma 1950. Twĩna mĩaka igana rĩu? Kuma 1950 wĩna mĩaka 69. Hai, ĩĩ, nĩ thiĩte. Jesu. Ndũramenyaga? Iroĩ ona nĩ ta kũhenia ndĩrahenagia andũ ngĩmera nĩ 55, no ti 55. Angĩkorwo nĩ kuma 1950 rĩ, wĩna 19 wĩna mĩaka 69. Nĩ ingĩrakĩru. No Ngai nĩ Na nĩ wagĩkũmenyerera. Wega nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ arĩa makĩrĩ thutha kana arĩa magĩthiĩte nĩ anyinyi na nĩ anene. Nĩ njokagia ngatho na ndaigua ngamaka na ngera Mwathani tondũ ndĩho, ngamwĩra thengiũ. Aya, thengio maitũ. Rĩu rĩ, Sultan Hamud nĩkuo gwaku, nĩkuo Nĩkuo mũciĩ? Gwakwa. Rĩu rĩ, nĩ kũrara kana nĩ kũroka? Rĩu kũu nĩ kamũgũnda ndagũrire. Ndĩroria rĩu, tiga rĩu, ndĩroria Rĩu gũkũ kũroka rĩ? Nĩ kũroka kana nĩ kũrara? Ndaire gũkũ. Na ĩno nĩ thabarĩ ya gatatũ, tondũ nĩ njũkaga kuma na kũu, ndoka ngaga wa kũndehe tondũ ndingĩhota gwĩtwara. Rĩu ngaga wa kũndehe kuma mwaka ũcio ũngĩ. Nĩ njũkĩte thabarĩ ithatũ, ndoka ngoka ndĩ mũcerere. Na ũmũthĩ Mwathani ndĩroiga rĩu Ngai anjĩtĩkĩria, akorwo nĩ ekwenda areke njũke nginye tu, no ndakĩona mũndũ wa kũndehe tene. Rĩu nũ ũkũrehire gũkũ rũcinĩ? Rĩu ndehirwo nĩ gakari, na nĩko kandwaraga thibitarĩ. Rĩu ndoka ndĩrakera goke kanjoe kandehe rĩu thaa iria ciagĩrĩire. Aya, thank you so much. Mũtirima nĩ wake ũyũ, kaĩ ũtaraigua wega No kũgũrũ? Kuongerera hinya gũkũ magũrũ maya. Ehe. Aya, thank you so much. Rĩu tũthiĩ nginya harĩ ndeto ĩrĩa ĩkũrehete gũkũ. Nĩkĩ kĩũru? Rĩu rĩ, niĩ ndokĩte kana njũkire nĩ ũndũ wa mwanake wakwa, na ngiuge nĩ ũndũ wa gũthiĩ, onakorwo oro ũguo nĩ menyete rĩu nĩ njiguĩte ciũria iria ciũragio andũ, na mũndũ ndangiuma mũciĩ atarĩ na gĩtũmi. Na rĩu mũndũ nĩ agĩcokagia itũmi icio, tondũ gũthiĩ gwake ti gũthiĩ kwa wega, tondũ ti rĩmwe na ti merĩ, nĩ athiaga ũguo, agathiĩ agathiĩ, no rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Amba ũtige, twambe tũcoke tondũ nĩ twathiĩ mũno. Kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ, nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Mwanake waku etagwo ũ? Kibe, Joseph Kibe. Joseph. Kibe. Kibe nĩ waku wa kaigana? No wa mbere. Nĩ wa mbere? Ĩĩ. Joseph Kibe orire rĩ? Orire 1992, 202. 2002 mwaka wa 2002. Ĩĩ, tondũ nĩguo mũrũ wa nyina akuire ũrĩa ũmũcokereire. No ndona ndokire mathiko mau. No thutha wa gũikara gũcoka kũmuona ndamuonire e mũrwaru. Na rĩrĩa okire ngĩikara nake ciumia 3 ngĩmũtwaraga thibitarĩ. No tondũ nĩ ndakoragwo ndĩ handũ ndarĩmagia ndarĩ kĩbarũa rĩu ngĩcoka gũka kuma wĩra-inĩ ngĩkora ndarĩ kuo. Ngĩgeria kũmũcaria no hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikaraga nake aiguaga gũcoka tondũ ndaiguaga aikaraga kwa Njenga. Nĩ kwarĩ na tũthimũ tũtũ twa moko hĩndĩ ĩyo? Ona ndangĩhota kwĩgũrĩra we thimũ irarĩ kuo no ndangĩhota ũcio kwĩgũrĩra. Okay. Rĩu rĩ tondũ nĩ wa raini 2. Okay. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa athire nĩ ndageririe kũmũcaria gũkũ wa raini 2. He handũ itananyita raini 2 cia thimũ kana? Raini atwaiga nĩ wa raini 2. Raini 2 nĩ wĩra ndaria raini 2. Ũndũ-inĩ atangĩikara na thimũ tondũ nĩ wa njohi. Na atumia. Ndona nĩ wa raini 2 ndangĩhota kũnyita gũikara na kĩndũ. Raini ĩmwe na kĩndũ. Sim card ĩmwe nĩ njohi, sim card ĩno ĩngĩ nĩ atumia. Haya, no mwana mũciare ndategwo. Mwana nĩ mwana tondũ ndangĩikara na ũmwe wona aikara na ũyũ agacoka ũkaigua nĩ na ũyũ. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wa kwĩrwo rĩu nĩ wa kũrũra tondũ rĩu ndarĩ. Reke tũkinye hau. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kibe nĩ mwana waku wa mbere? Nĩ mwana wakwa wa mbere. Na nĩ orire? Nĩ orire. Na nĩwe rĩu ũkĩte twethe? Nĩwe njũkĩte gwetha thutha wa gũikara rĩu ngakĩona rĩu hatirĩ icokero ngĩmenye kana nĩ gũthiĩ agĩthire nako kana nĩ mũndũ ndũĩ maũndũ nĩ maingĩ no mũndũ no ohwo mũndũ no akue no ndiguĩte ũhoro wa gĩkuũ. Nĩguo. Na mĩaka ĩyo ti mĩnini? Nĩ mĩingĩ. Kuma 2002. Ona no athiaga mbere-inĩ o ta ĩyo. Ndũkuona nĩ mũndũ mũgima ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ no ngĩmuona ona hĩndĩ ĩyo ndamũtwaraga thibitarĩ ona njuĩrĩ ndarĩ. Nĩ kĩhara? Rĩu ona ndamũtwara rĩ rĩu gũtirĩ mũndũ wetĩkagia kana ũcio nĩ mwana wakwa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ mũkũrũ rĩu nĩ mũkũrũ kĩhara ndarĩ njuĩrĩ. Ahana rĩu tarĩ baba wanyu? Rĩu ona rĩu nĩ baba rĩu ona ngiuga rĩmwe ndathekereirwo nĩ tũirĩtu twa thibitarĩ tũkauga atagĩtwĩra nĩ mũthuri aratwĩra nĩ mwanake wake ũyũ no atuĩke mwanake wake. Na makaiga nĩ mũthuri waku? Rĩu no moige ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo nani ndũkuona tiguo rĩu ndũkuona nani rĩu mahinda mau timo rĩu kuma warĩ na hinya hĩndĩ ĩyo ndũkuona 92 na ndarĩ wĩra. Na nĩ 92 kana nĩ 202? Okay, rĩu ndĩrenda gwĩka ũguo ĩ. Ngwĩciria wanathikĩrĩria tabarĩra ya njanjo na ũkamĩrũmĩrĩra. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ wanona Ngai akĩringa ciama na nĩ ũkwenda gũka nĩ tondũ wa mwana waku. Ngĩũka nĩ ũndũ nĩ ndĩraiguire ũkiuga Jumamosi ũkĩũria ndiũĩ kana nĩ mũtumia wamũririe haha ũkĩmũria kana nĩ akuire ngoro kana nĩ ũrokĩte rĩngĩ kana nĩ wakuire ngoro. Rĩu nĩguo ndĩraigire Ngai ũndeithie Jumamosi ĩno. Ndũgũkua ngoro? Ndigũkua ngoro no ningĩ ti gũkua ngoro nĩ kũrwara nĩ gũikara ngĩrwo. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ nĩguo ngũrekererie. Mbica wĩna yake wĩna ya Kibe? Mbica ndĩ nayo no nĩ mbica ĩhana ũguo nĩ thũkanu. Gĩtigana nayo okorwo nĩ thũkanu. Yaikarĩte ũru no yoneke tondũ no niĩ ndĩkĩmĩigĩte ona iria ciarĩ ho. Na nĩ ũngarĩ ngũmũrĩtie kana wĩna mbica njĩra ndũrĩ na mbica? Ndakũnjũrĩtie onake tondũ ona he mwanake wĩ haha wa mũirĩtu wakwa worire na nyina ndamũcaragia. Na ndamũcaragia ndamwĩra ona ndendaga gĩga ndendaga ũhoro wa. Ĩno nĩyo mbica ya mũndũ ũgwĩtwo? Ĩyo nĩyo ya Kibe. Ya Kibe. Na gaka nĩ kamwana ka nĩ kamwana ka mũirĩtu. Ĩyo nĩyo ya Kibe. Amba ũtige na kau. Ĩyo nĩyo ya Kibe. Mbica ya Kibe we ũratwĩrorera gwa Kameme TV. Ĩyo nĩyo mbica ya Kibe na nĩ ĩronania nĩ mbica iria cia hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na black and white. Na ngwĩciria rĩu nĩ yaingĩra thĩinĩ wa Kameme TV. Ũcio nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Kibe. Na korwo nĩ ngũĩ mbica ĩno uma nayo nĩ tũngĩmĩkirĩra tũmĩkaga no nĩ sawa. Thank you so much maitũ. Na ndenda ũcokie mbica ĩyo nĩguo rĩu njoke angĩkorwo we nĩ ũratwĩrorera kũrĩa ũguo angĩkorwo kũrĩa ũratwĩrorera nĩwona mbica ĩyo na nĩwona mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibe. Please no nyende waranĩrie na ithuĩ. Maitũ, ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe wĩte Kibe ũrorete kamera ĩno neno Ĩĩ. ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩte mũndũ ũgwĩtwo Kibe, tondũ we ũnjĩrire ndũkuĩte ngoro, nĩ wĩ Kibe muoyo. Mwĩte wĩta mamu wanyu, tondũ hinya wa muoyo na gĩkuũ ũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ. Hinya wa kũingata ona wa gwĩta mũndũ rũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ. Ndĩrenda ũrore harĩa kamera-inĩ ĩrĩa, wĩte Kibe, ũmwĩre wĩ gũkũ na ndakareke ũcae rĩngĩ na ũke mũciĩ. Haya, tũthiĩ na mbere, nyina wa Kibe. Joseph Kibe, ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ ũndũ waku. Tafadhali, ona ũru ũrĩa warĩ naguo kana ũrĩa ndarĩ naguo, nĩ ndĩngũrekeire maũndũ marĩa mothe waneka kana wananjĩka. Nĩ ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Ti ũndũ ũndeithie kĩ, lakini ũcoke o harĩa ũĩ ndĩ, tondũ ona niĩ nĩ ndakĩrwarire na nĩ ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩhota gũkĩndeithia. No ti ũke ũndeithie, nĩ ũcoke tu, tondũ ndigagĩkorwo ngĩmenya atĩ rĩu ona ngĩgĩkuona rĩu ndũngĩmenya kana niĩ ngĩkua ndũngĩmenya. No nĩ ndakũhoya ũndekere, nawe nĩ ngũrekeire mothe, nĩ ũĩ nĩ marĩkũ, na niĩ ũndekere marĩa ũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie. Ũcoke, ndĩ gũkũ gwa Kameme, ũke kuo, nĩ ũrendekana kuo, ũke tũcemanie kuo. Thank you so much. Ũcio nĩ we nyina wa Kibe na gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, all the way from Sultan Hamud, na agĩũkire tondũ mwana arĩ ruo. O ũrĩa mwana ahana, mwana arĩ ruo na mwana mũciare ndateagwo. Koguo maitũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Ndĩrenda rĩu ũkĩre, nĩ ũkuonio rĩu. Hamba ũhinge bagi yaku, tũburungo twaku tuothe ũhingĩre. Nĩ ũgũcoka horero mwanake ũrĩa ũrona harĩa wĩtagwo Njenga, nĩ egũkuonia rĩrĩa ũkuma, nĩguo nawe rĩu ũcoke ũthiĩ wone nũngari. Nĩ ũgũcoka tũrĩaranĩria thutha-inĩ. Ona nĩ ndakena ndakora mwanake wa hau ngũrĩte mũgũnda haha ũyũ. Ĩĩ, horera hau, nĩ ũkuonio rĩrĩa ũgũkĩra. Horera, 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 horera maitũ, ndũkambe gũkĩra. Ĩĩ, we ũratwĩrorera gwa Kameme kayũ ka Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku na nĩ tondũ wa gũikara ũgĩtũhoyagĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũtũnyitagĩrĩra na mahoya na nĩ ũtwendete. No rĩu ndĩrenda ona niĩ gũcokia guoko, tondũ ndĩna ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, 30,000 Kenya shillings, mũrurumo wa kerĩ, tondũ wa mbere nĩ twarĩkania naguo, no mbeca ngũneana. Mũrurumo wa kerĩ, ndĩrenda tu ũnyandĩkĩre kiugo thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũkwandĩka kiugo bill, B I L L, ũgũtũma gwĩ 20812, 20812, 20812, 20812. Nĩ ciringi ciaku 30,000, 30,000 Kenya shillings. Nĩcio rĩu ũkũnyandĩkĩra kiugo bill, B I L L, B I L L. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Ũgũtũma kiugo bill, ũtũme gwĩ 20812, 20812. Na niĩ tũkĩrĩkia rĩ, ndigũgĩkũnengera ciringi 30,000 na ũikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Ĩni niĩ ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wĩna mbeca. Ũgoka ngakũmunda cindano, ngacoka ngakũnengera ciringi 30,000. Ici nĩcio ndĩrenda gũkũnengera nĩ ũndũ wa gũkwĩra thank you, thank you, thank you. Na nĩ kwĩ na twĩ mweri 13, koguo mweri rĩu twĩ handũ advance nĩyo ĩrakinya, na tondũ rĩngĩ ndũrĩ ũraheo advance, ndĩrenda gũkũnengera niĩ advance ya 30,000 Kenya shillings. Nyandĩkĩra kiugo bill, B I L L, tũgũtũma gwĩ 20812, 20812. Asante sana. Na ndĩrenda rĩu ndeherwo ageni acio angĩ akwa, na ndĩrenda o kũmũririkania atĩ mbeca icio ndoiga 30,000 ndĩrenda gũcineana tũkĩrĩkia. Ũkwandĩka kiugo bill, ũtũme gwĩ 20812, 20812, 20812, 20812. Ũguo nĩguo ndoiga. Na ngeithie aikari othe a kũrĩa itũra rĩgwĩtwo, itũra rĩu nĩ rĩtwa rĩritũ we, Ololoitish, Ololoitishi, Ololoitishi. Nĩ wahĩtũka kũrĩa, wĩtagwo atĩa harĩa kũrĩ gwĩtagwo, ũhĩtũke Rũngai ũthiĩ Kiserian, njĩra ĩno ya gũthiĩ Isinya. Na thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno, tondũ bara ĩyo rĩu nĩ nywe. Rĩu nĩho ũgũthiĩ ũkore harĩa hetagwo Oloritishi na andũ hau shopping center. Poleni sana, nĩ ndĩrarĩ njũke ndĩmwarĩrie, ndĩmũgeithie, no he kaũndũ karahĩtania nĩko ndĩrambire kwamba kũingĩra gũthiĩ gũsolve, na nĩ ngũka o hĩndĩ ĩmwe ndĩmũgeithie. Koguo nĩ ngeithi cianyu mũciamũkĩre andũ a kũrĩa Oloritishi na mũndũ ũgwĩtwo Mr Ngugi, kana etagwo ananagio Uncle Ngugi, nĩ ciana cia mũthuri ũgwĩtwo Georgen, nĩ mararĩ kũu kũhoya kĩrathimo kĩa uncle, na tũrabundithio maũndũ maingĩ mũno nĩ kĩgoci wa kũrĩa Naivasha, nĩ mũthuri wa kĩama kĩama, nĩ aratũbundithirie maũndũ maingĩ, na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega na inyuothe mũrarĩ kũu, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa Uthiru Ward, mũndũ ũgwĩtwo Eric, ũthoni wake wĩ Naivasha mũthenya wa ũmũthĩ. All the best, my brother, asante sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ mũthenya wa wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũrenda gũcera Murang'a, na nĩ tũrenda gũthiĩ kũhe andũ kĩndũ gĩgwĩtwo wheelchairs, tondũ nĩ njũĩ andũ aya ti kwenda mendire gũkorwo mahana ũguo, na ti application maikirie maciaro mahana ũguo, no nĩ wendi wa Ngai. Ithuĩ na ithuĩ twĩna ũhoti wa gũthiĩ, nĩ tũrenda kũmatwarĩra wheelchairs, tondũ mũndũ ũcio angĩkorwo e thĩinĩ wa wheelchair no ahote kũruta wĩra, no ahote kuma haha agathiĩ harĩa hangĩ ategũkuanĩrwo. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kũheana wheelchairs, tũkĩ launch mũbango ũyũ kana mũtaratara ũyũ kũrĩa kwa Bishop Kamau wa Cornerstone. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩ launch Manyare Foundation manyitanĩire na Cornerstone, Bishop Kamau, tũkĩheana wheelchairs. He kamwana kamwe katũhutirie mũno, gatũraga gakuagwo nĩ mamu wao na mũgongo, getagwo Ng'ang'a, gakũrĩa gaciĩ na kageithĩke, ge class 8, gagakuo na mũgongo gũtwarwo thukuru na gagacokio na mũgongo. Ti ũndũ mwega, no rĩrĩa kaheirwo wheelchair ona gatietereire tũkarĩrie, no gũtwarithia gatwarithagia, ũkona gĩkeno kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio. Nĩguo tũrenda gwĩka mũthenya wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte, 17th. Koguo angĩkorwo hena mũndũ ũyũ ũrenda wheelchair Murang'a wa Murang'a, ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Manyari Original fan page, ũnyandĩkĩre inbox kana ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa email address johngichea77@gmail.com. Nĩ tũrenda kũnyitĩrĩra andũ aya na njĩra nene, nĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũheire, na itangatha rĩu nĩ ndarĩkia. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo George Kagima, nĩ ndakuona all the way from Nakuru town. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega mwĩna nyina wa Wangarĩ, mũrĩ andũ a bata, na no ndĩrĩũka ngĩũka ũthoni wa Mwangi wa A Plus Motors kũrĩa Subukia, nĩ ngagerera hau. Thank you. Rĩu itagũte mahinda rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa gatatũ, na tũkoragwo na section 3A and B. Nao twĩna rĩrĩ rĩa gatatũ B, A nĩguo tũingĩre B na C. Ũmũthĩ twĩna B na C, na thĩinĩ wa studio cia Kameme FM na Kameme TV twĩna andũ mang'eneire gũkũ, na ndĩrenda mũngeithie, amũgeithie mũthikĩrĩria kana na mwĩroreri wa Kameme TV, tũcoke tũthiĩ. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Ĩĩ, nĩkĩ kaĩ mũthũgũnirwo nĩ heho ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Mwĩ sawa? Mwĩ sawa inyuĩ? Wĩtagwo atĩa, my sister? Ruth Wanjirũ. Ndirĩ na ũru. Ĩĩ, onokorwo ũrĩ onaguo. Na korwo ndĩrĩ onaguo, nĩ ngũgeithia andũ a Kameme na andũ a kanitha wa GCDA, kanitha wa G wa ũyũ wa Seven Day. Mũrĩega? No mere ma understand ũmũthĩ wĩ gũkũ. Nĩ ndamwĩra niĩ ndĩ gũkũ kwa kwa njanjo. Kwa canjo. Na Ngai aramũrathima nĩ kũnyitĩra harĩa mũnyitĩrĩire na hau mũnginyĩtie. Thank you so much. Tandĩra marĩtwa maku, wĩtagwo? Njĩtagwo Ruth Wanjirũ. Ruth Wanjirũ. Ruth Wanjirũ. Aya nao makũrehire nĩguo tũthiĩ break. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Eunice Waithera. Eunice Waithera. My sister, we nawe? Susan Mwangi. Susan Mwangi. Ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũrehe mũtumia ũyũ. Nĩ tũgũthiĩ break ndagĩka Ndagĩka 2 thĩinĩ wa Kameme TV, no Kameme FM ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ on. Koguo nĩ njũĩ ve ũkoragwo na cierĩ, ũgahingũrĩra radio mwena ũyũ na TV mwena ũyũ. Rĩu koguo ndũkahĩtũkwo, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na platform ciothe ithatũ, TV, radio na Facebook. Haya, rĩu ĩno ya TV nĩ tũrenda kwamba gũthiĩ break hanini, nĩ tũracokereria. Na tũtanathiĩ ngwenda gũkũririkania ndĩna ciringi ciaku 30,000. Wandĩke kiugo bill, githĩ tiguo? Andĩke kiugo bill, tondũ tũrenda gũkũnengera ciringi 30,000, ũtũme gwĩ 20812, 20812. Andĩka kiugo bill, B I L L, ũtũme gwĩ 20812, na nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya